Rĩrĩ a Kenya makoretwo makiamũkĩra riboti na magigici ya Kenya gũkuĩra moko-inĩ ma borithi aingĩ marĩ thero-inĩ kana rũmande. Gikundi gĩtarĩ gĩa thirikari na kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na arĩa mahatĩrĩirio nĩ honge cia wathani kĩa IMLU kiugĩte a Kenya matanyihĩire 17 nĩ makuĩte marĩ thero, angĩ rũmande, ceceni-inĩ cia borithi na ona amwe magakuĩra njera-inĩ. Between 2024 and 2025 alone, the Independent Medical Legal Unit, IMLU, has documented 17 cases of deaths in custody. These deaths were reported in police stations, remand facilities, and prisons across at least 10 counties. Gikundi gĩkĩ kiugĩte ikuũ nyingĩ moko-inĩ ma borithi ihanĩkĩte kaunti-inĩ cia Nairobi, Nakuru, Murang'a, Siaya, Kakamega, Busia hamwe na Mombasa. Custodial deaths are becoming a concern where people in detention facilities of whatever type are actually, losing their lives, and you do know because you've been reporting. Ndio yo gikundi gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ 80 mĩingĩ ya ayuthi arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ. During this year, we documented 59 deaths through forensic documentation and 17 custodial deaths. Gikundi gĩkĩ kĩa IMLU kiugĩte ikuũ nyingĩ moko-inĩ ma borithi ciumanĩte na Kenya gũitwo, kũringwo mĩtwe na kĩndũ gĩtuhu, kũhũrwo mbara kiundutho, rĩrĩa aingĩ maigĩrĩirwo kwĩruta muoyo ĩndĩ tiguo kũrĩ. Families are left without answers, investigations stall, and justice remains elusive. Gũkĩrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ kĩrenda thirikari ĩkinyanĩria watho wa kũmba wabici kĩũmbe ya mũthuthuria wa mĩĩrĩ, nĩguo ũthuthuria wa mĩĩrĩ makĩria ĩrĩa kĩhumo kĩa gĩkuũ gĩtoĩkaine itigage gũthuthurio nĩ maabitha a borithi arĩa marerĩkana kũhithĩrĩra na gũthoga ũthuthuria. Matukũ-inĩ mahĩtũku riboti nĩ ciumĩrĩtie cia ayuthi gũkua marĩ thero-inĩ cia borithi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Mombasa na Nyuki hamwe na Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.